Arĩmi a kahũa makoretwo magĩteta kumana na kwambatĩra gwa thogora wa bataraitha na ndawa iria mahũthagĩra kũhuhĩra kahũa. Nĩ thogora ũrĩa maugĩte atĩ ũkoretwo ũkĩmaritũhĩra wĩra-inĩ wa gũtungatĩra kahũa. No rĩu, thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata kahũa rwa New KPCU nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũheana bataraitha na ndawa kũrĩ arĩmi, kũrĩa arĩmi marĩkoragwo makĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 40 nayo thirikari ĩkarũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 60, ũndũ ũrĩa arĩmi a kahũa thathaitĩ-inĩ ya Barisho mwena wa Karatina marauga atĩ nĩ mekũgunĩka na njĩra nene. Mũbango ũcio wathiĩ na mbere ũguo nĩ ũgũteithia arĩmi aitũ tondũ marĩgũraga chemicals na mbei ya raithi, tondũ nĩ mũĩ bataraitha ĩna goro mũno. Bataraitha rĩu ona kiumia gĩgũka nĩ gũkinyia 7,000. Koguo mũrĩmi korwo no amĩone na mbei ya thĩ nĩ akũhota kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire. Kũringana na arĩmi aya, angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthingata mũbango ũyũ, nĩ mekũhota kuongerera magetha mao mĩgũnda-inĩ. Kahũa na majani nĩcio indo iria tũkoragwo tũrorete mũno. Ũguo wa mbere andũ nĩ merutĩire gũcoka mũgũnda. Wa kerĩ, ũngĩgĩcoka mũgũnda ũcoke wage mbegũ kana wage bataraitha, ũngĩgĩcoka gũgĩka atĩa? Ũguo indo icio cingĩoneka, hena hakikisho, hena ũma atĩ namo, namo magetha no nginya makĩingĩhe. Tondũ twĩna bata mũno wa kũrĩma, kũringana na kahũa karoka gakĩambataga mbei kidogo kidogo, no twende ũndũ ũcio tũhingĩrio na ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere na nĩgetha mũrĩmi wothe ahote kũrĩma. Na makĩria andũ arĩa marĩmaga kahũa gatheri, nĩ tũkũbatara nginya ndawa, tũkorwo tũkĩnyihĩrio mbei kana tũkĩrĩhĩrwo ũguo akorwo nĩ gũgũkinyanĩra. Mwaka mũhetũku, arĩmi aingĩ marĩhirwo ciringi 100 harĩ o kiro ya kahũa, rĩu mwaka ũyũ magĩtanya kwamũkĩra makĩria ma ciringi 150. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Barisho Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.